Matoinire nyimbo mari hamwe eri double huo turashirekirie 2 by 2 no oho o mundu ni akoragwo na nyimbo ciake kiumbe njogokorwo tugikeraniria na ona makorani tondu nguragia ona ndaigwe oguo ndoria Phyllis mwari ku mbere mutoinire full album by the way tutirenda maundu maingĩ neuliza actually reke ndimwire ona ni nywe mwena ihenya just relax we are coming. Jana tulikuwa kwa jiko. Jana tulikuwa studio tena tuko nazo they are all pending tunachio all right ndirikana no ukoro gitwariria wena kiuria giaku ni rwimbo ruriku kenagira rwa Phyllis Budia ni rwimbo ruriku kenagira rwa John Praise na nyimbo cio icio cere mainite tarura ni ndari go manya no hira ndeke gukora David no sa ne tugukorwo tugicira nao na ndirikana tugithiana mbere no twaririe mutambo-ini wa Kameme TV Kenya kuria kwa Agnes Nonsizi omena page cia Phyllis Budia tuna DJ Blacky tuna John Praise muthugu kuigirite tarada tu na ni ndenda gukunegeria ciringi 300 tondu turi andu atana nayo kageria munyaka waku 570 31 account wikigo ni jaza na ciringi ciaku urekira 99 peke yake kageria rimwe meri matatu gweria thini wa ikereka riri ndiranegeria ahotani aya eri shekeri na wa gatatu eho na agetwo atia Lydia Wanjiru nwe muhotani witu wa gatatu niwe gandiki munegeria shekeri icio hare thini wa na keke mukire mpesa ni yake Wanjiru we mwega. Edi na uru. We pande gani ya Kenya? Niko Juja. Juja kuhana atia? Uti na uru no hehonyi. Ku furori urakura atia? Fuli halo. No urakura? Puli no urakura. No urakura ku. Niki wekaga Juja? Niki wekaga ku? Nyendagia nguo cia ciana. Aha. No gakigeria munyaka kuria mena wa jaza. Muno. Ciringi 300 ni ciaku? Wow. Niwe hotanira. Haya niko hotaga fio. Thank you muno. Karibu sana. Na Kameme giture. Ni wega no kigia na muthenya mwega. Odo mwe. Tugeithanirie ku Juja. Okay. Mureri wa Kameme TV wakiugo cio ni Wanjiru ciake 300 ni inukira nacio na no ukorwo wi muhotani witu waka na kugogeria munyaka waku ni tugathi na mbere no kurikania ciengie Dhahabu Microfinance Bank tondu nao ni maramenya mafataro maku ma mbeca ni maingi ni urafatara gukorwo kiandandura biashara yaku na fatara gukorwo kiriha school fees na ririkana ngombo ciao interest ethi muno makiria na oho uririhaga kanyamu kanini o muthenya tirungienda gukorwo kuya stock yaku tuge we mwendia wa matunda mainafu ni wenda guthie kuoya watermelon kana marigo na mbeca itiraigana ukahanyuka kuria kwa mundu gwetwo Dhahabu ukoya mbeca ciaku ciringi 5,000 ungioya 5,000 ri uririhaga ciringi 200 tu o muthenya gutie mundu rakuharakisha wathie wendia woka na gabaita gaku ukagayana nigetha tugagithie tuthiete ogwo koguo marakuhe ngombo interest ethi no rihaga very small money o muthenya ungienda gukorwo ukioya loan rwaku kana ngombo yaku kana ukorwo ukimariria na njira imwe kana ege ni marina namba ciao cia thimu regota gukorwo gikimanyito kiena cio nicio 0727888880 ugakorwo ukiamukira shekeri ciaku kana ukorwo ukioya ngombo yaku na ungienda kumanyitokia kuria mwena wa Kamakis haria Reliance Park niho mari gorofa ya mbere na ni opposite Green Sport Gardens kuria ungimacerera nigetha ukorwo ugikiamukira kana ukiuria ciuria ciaku turathi na mbere gukuthini wa Kameme TV tuthiete na mbere o wega twina aini gothi thini wa studio citu na ndirero tondu tugukite ni undu wa rwimbo ni tukwaria ni mugutwira niki muraturugira kuria mwarutanire uria wandikire no wandikire wa mbere hau ne ona karboka inago ora twarutanire gotire ona tikahome ne kama norio ne kama taro no ciugo icio ri icio turabo niguo we are borrowing those words turero atiriri jarie ndi ha we ni menyete kara gakoha riu nyitira hau atikaiba kuke gate mwana itore ndono hana kuguithia ndono we haririria gwika oya waigwa onyaiguire netaguo ni imepita hiyo imepita kugange yajayo haya twende kabisa Nengo kwambararia ngai nango kumie niondo tuginota na wakure ni nyonete jokendute ngoreno yakwe gotungate matukoma kwa mare mothe kuhebi DJ Blacky Mambo Mbaya Nengo kwambararia ngai nango kumie niondo tuginota na wakure ni nyonete jokendute
mare mothe ukuheme homo rimwe ngiraga ngeciria kuria we udutite ngeciria mongwati na mitino iria wanahonokia tuciana nyambira mitego niguo cio nigihuka no indi gukongwa kumwatha niguo kwanahonokia ngukwambararia Ngai na ngukumie ni undu wa tuginota na wakure ni nyonete njuke ndute ngoro ino yakwe gutungate matukuma kwa mare mothe ukuheme homo nĩmaigithanagĩrwo handũ nĩ arĩa manyararĩte mathimaga no ũhũthũ wako makanjagĩra kĩene nowe woneire Isaka gĩthima kĩa Rehobothu ndũrĩ wanjagĩra mwekena nowe ũhumbaga riri nĩngũkwambararia Ngai na ngũkumie nĩ ũndũ wa tuginota na wakure niĩ nyonete njuke ndute ngoro ĩno yakwe gũtungate matukuma kwa mare mothe ukuheme homo Tindano na tondu koragwo nanie nikio ndaruta ngoro yakwe ture kumucithagia ngukwambararia Ngai na ngukumie ni undu wa tuginota na wakure niĩ nyonete njuke ndute ngoro ĩno yakwe gũtungate matukuma kwa marĩa mothe ukuhe Alipotupwa tumbwa simba walidhani yeye atangamia, lakini huyu Mungu tunaye mwamini pia alimsaidia. Tunaye mwamini, tunaye mtumainia, yeye ana nguvu za kushindia vita vyote. Tunaye mwamini, tunaye mtumainia, yeye ana nguvu za kushindia vita vyote. Sisi ni wale na usaidiwa na Mungu wetu. Sisi ni wale na usaidiwa na Mungu wetu.
batarĩte mũno wamwĩrĩte irio cia ciana gĩtine ngagererio ngui agũthaithia gĩkwĩra nĩtigagĩrio rũitĩki warora wĩtĩkio wake ũkĩmũhoneria mwana ĩracaria wĩtĩkio mwerũ wĩtĩkagie naguo gathingata mwĩhoko mwerũ mwĩhokage naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu mwĩhoke werũ onania harĩa ndũnderekana nĩkũriganĩrwo nĩ marĩa mahetũku nĩguo ndĩgĩre na mwathani na gwĩtĩkagia kiugo gĩaku njeheretie nganja nĩguo ũrĩa ugĩte nĩguo gũtirĩ ũngĩgũkararia ĩracaria wĩtĩkio mwerũ wĩtĩkagie naguo gathingata mwĩhoko mwerũ mwĩhokage naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu mwĩhoke werũ ndarĩ kũndũ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ mwĩhoko kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima hatĩka-inĩ oya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwe rĩmwe na njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩndũthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku